Nagira muthuri ucio tutikimwendete. Tumu celebrate niguo. Tondu nginya kuri andu maramutuma. Ne muoyo. Mamenyerere o matigathonge mbere niguo. Koguo twekererwo rwimbo. Tumuinire nginya aigue ekuria kodigo. Na nene njoi ne muraiguire akiaria. Na githĩ ti mundu mwega. Mukeni. Nitugwetikira tutinde kurenge. Na githĩ tutigitindikirwo muno. Turengeke kindu na thayo mwingi niguo. Konja. Murenda rongera mwakana kireja gaitungati. Kireja gaitungati. Ndio twale kwa. Ndio haya. Kama wako. Happy birthday. Tukiria tu ine Ngai mutheri. Happy birthday. DJ. Atete. Na no tole mudi akaraiko. Happy birthday tukate. Haya tukatiwe keki na mama. Wherever His Excellency is, tunamwambia
tugithia kurenga ayangi aikoro nduri na wira tafadhali ni undu wa stage rekei twehehere twe chairman na aria mararenga keki kahinda kega. Yes, na pia mheshimiwa Karonzo anaambiwa kuje na waheshimiwa wengine tushuke, the rest tafadhali tusonge. Turegeri haya nä mwakä horera no tå renda kwä ra Uhuru wa Kenyatta harä arä kapicha tutapost gaka tondå nä tå nä arona na njugire njätagwo Anjirå wa kä ama wä ra wakwa ti å ngä å koragwo wa gå tinia keki na nä kä o njå kire gå tinia ya må gathe na gå tinio nä må ndå wake ndä må gä taga wa moko SPA na må thoni må nyitanä re må tinie tondå nä guo araugire nä getha huyo ni party leader wa chama ambayo kinajulikana kama DAP Kenya. Wapi makofi? Alafu baada ya hiyo tampatia baba yao former governor Kiambu County. Wapi kelele? Muthoni wa Kirumbano wa Romio keki ĩno ĩrarugirwo nĩ aini aya marũgamĩrĩre aini haya Regina Judy Regina ũkai haha Muthoni nĩ arũmio Muthoni ũkorũmie acio angĩ ũka Ndirona ngoni haya ni atagathi akameme arĩa tũteithirie mũno rĩu twakinya hau airĩtu aya othe me haha nĩo maramũrehera keki na airĩtu inyuĩ mwĩ haha mũtigĩrĩre andũ othe nĩ marĩa keki tondũ tũkwendaga ĩrũmie andũ anini wa kĩama our CEO Waiza wa CEO Garoya Ken Arumio Media Max na wa Kirumba pale nĩona ngoni ũrĩa iyũrĩte ũcio hau CEO hau wapi CEO ũcio CEO wa Fiscal Doke Bora. Asante sana. Our CEO Ken Garoya nĩ arũmio Media Max ũcio no mũnene wa Kirumba. Thank you muno pendo wa Jomo rĩu rĩ Kogi wona munene witũ arũmio ũhoro wake kitũgũkinyia hau Seneta wa Kitui County Mheshimiwa Wambua Kiio. Wapi makofi yake? Arumia mheshimiwa wa kule Ukambani Senator Nikatoliki hau. Thank you Benny. Thank you Benny. Aya nĩtwarĩkia niĩ ndĩmwĩrire wĩra wakwa nĩ keki na nĩngwenda kuga Brandon nĩngwenda kuga ũndũ ndĩna igongona ta rĩrĩ mweri 10 Novemba kũrĩa kwa Wangũnjiri mũgoka ngĩronchi Asante. Thank you. Thank you so much. Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you. Mwagethi mutarumetie ene igongona Sir James na Regina.
makirumagio ni wakirumba Ben twaguthaitha riu mureke tuthii na mbere na program tondu mathaa ni mathirire wakiama asante Maura wa Fisco Africa thank you very much Maura wa Fisco ni uguo riu waruma ni uguo asante Brandon events kindly oya keki no tigire andu acio angĩ othe ni marumio ni uguo riu tuikare Kariukiwa together as one thank you together murumie Rumia Kariukiwa together Maura wa Fisco marugamirire sponsors asante Maura wa Fisco asante Kariukiwa together marugamirire sponsors ni uguo thank you very much mpendwa na nitoke na muno Brandon events kindly erio leke kino gutinagĩrio andũ othe meguku haya mureke tinagĩrio andũ othe meguku ndĩna tuthiwe gako igutinagĩrio ha ni ndigatinagĩrio kũrĩa thĩ haya itoro hau thĩ investors ereme haha matigwo rĩu haha investors asante keki no nginya mure twina keki ta 2,000 iria ciraheanĩtwo nĩ aini na investors nĩ tondũ wa gũtĩa mũgathe Uhuru Kenyatta na nĩ twakena mũno na itigũikio nĩ kũheo mũkũheo githĩ ti sawa haya ũkahora na nĩ wega mũno kogi andũ aya angĩ twehere haha tafadhali keki ĩthiĩ karĩo harĩa thutha the rest watu waondoke